Ndirehoka ni urathie na mbere wega na ngatho cia mwanya ni gucoka na ngikorwo ni rita ria kuria mbere wacemania na page ino, karibu sana na make sure ni ura subscribe. Turaria ndeto cia Akurino twins na ni makoretwo magitherema muno nenda-ini ni undu wa ndeto makorirwo makiaria, na riu pastor T Mwangi uria no tuge ni pastor muno ukoragwo ugitwarana na youths ni akoretwo akiyumiria akiuga ati Akurino twins hamwe na Emily uria ni murito ni makorirwo makiyumiria na magithie kuri we apologize kuri Kenyans ni undu wa kuhenania. Akurino twins hamwe na Emily makoretwo makihenania ati matiwe no ithe wa pregnancy iria Emily akuite, kona othe mari ndugu-ini ya kiwendo na Emily. Pastor arauga Akurino twins makorirwo magithie kuri we makiuga ni maherete muno ni undu wa kuhenania mitandao-ini. Emily augite ati ndoi no umwikirite uritu ucio gatagati-ini ga twins, no thutha mutheri Emily agioka gutheria ndeto akiuga ati Peter niwe ithe wa mwana ucio akuite. Na riu pastor T Mwangi auma na Akurino twins hamwe na Emily kanitha-ini makihoya Muhera kuri Kenyans ni undu wa kuhenania. Ndeto cionekire ikirakaria andu aingi muno, na mwena-ini wao ni makorirwo makiuga ati irari tu njira ya guthondeka mbeca through views, na koguo makauga ni maherete ni gukorwo makihenania ati the twins nio mekirite uritu Emily, kana matioe no Emily akuite uritu wao, na ni mokire gutheria ndeto thutha makiuga ati Peter niwe ithe wa mwana ucio Emily akuite. Tucemanie in our next video, thie na mbere na gusubscribe. Goko ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwakia atia na gwatuka atia.